Mwena wa Kirinyaga, itũra-inĩ rĩa Kangai, kwĩna mĩciĩ mĩingĩ. Ĩndĩ ndurumeni cia tabarĩra ya mwanya ya wathe ti kwĩremwo ciragucĩrĩrio nĩ mũciĩ ũmwe tu harĩ mĩciĩ ĩno yothe. Mũciĩ wa mwanya, na no nginya ũhingũke maitho makĩria ũmenye nĩ wa mwanya. Ũyũ nĩ mũciĩ wa David Njeru na Ruth Muthoni, njorua cia ũrĩmi wa marigũ na indo ingĩ mwena ũyũ. Githĩ ndũrakĩona ũrĩa marigũ maciarĩte ona mangĩ makeruhĩra mũgũnda? Nĩ mũgũnda kũramatwo wega. Rĩu ĩtĩkania naniĩ atĩ mũciĩ ũyũ mũgemu ũũ nĩ wa andũ marĩ na wathe wa kũigua na kwaria. Niĩ ndambĩrĩirie gũkorwo itakũigua ndarĩkia class 1 na kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia thaa ici ngoragwo ndĩ deaf. Mũtũrĩre ũyũ wa gũkorwo ndĩraigua na ndĩraria ũkoragwo na challenges, tondũ ta rĩu rĩrĩa ndatuĩkire ndĩraria nĩndagĩire problem ya gũkorwo ndingĩhota gũ-communicate na andũ aingĩ, yani ndirahota kũiguana na andũ acio angĩ. Na mahinda macio mangĩ rĩu ndathiĩ cukuru nĩndambire ngĩaga thukuru, tondũ ndathiaga thukuru wa ũguo Kangai primary. Ndageria kũthoma ndĩranyita, tondũ acio mangĩ nĩ maragĩthomithio no niĩ ndiranyita. No ndaikara kũu kĩndũ mĩaka 3, mamu makĩona nĩ wega mandute gũkũ mandware cukuru ya Kĩrũgĩa School for the Deaf. Challenges ciĩkuo, rĩu nĩrathire ngĩthoma na challenge kau ga kũremwo nĩ kũthoma gakĩthira, ngĩhota gũ-communicate very fast and very easy na andũ acio angĩ. Rĩrĩa niĩ ndaciarirwo nĩ mami nĩndaiguaga o wega, no ndakinya mĩaka 6 matũ makwa makĩũra ngĩtiga kũigua. Ndatigire kũigua atĩa? Ndambire ngĩrwara, ngĩthiĩ ngĩkoma thibitarĩ mĩeri 3. Thutha ũcio matũ makwa nĩ macokire makĩũra. Rĩu niĩ nĩndambire ngĩmaka, ngĩrigwo kwaria atĩa. No nĩnjĩraga Ngai nĩ wega mũno, tondũ Ngai rĩrĩa atũmire ndige kũigua, niĩ nĩndatuĩkire mũndũ ena wathe na ngĩĩtĩkĩra. Na ndiguaga ngĩmaka, tondũ ithuothe arĩa marĩigua na arĩa mataraigua tũkoragwo tũiganĩine. Moko ndĩnamo, magũrũ ndĩnamo, gũtirĩ ũndũ ndĩtahotaga kwĩĩkĩra. Nĩndĩkagĩra maũndũ mothe. Rĩu nĩnjugaga maũndũ nĩ mega. Ũgacĩru wa kĩhiko kĩao ona ũkerirĩrio nĩ aingĩ matarĩ na wathe. Mũtumia na wathe no ũige mũciĩ wega, tondũ ta rĩu ũngĩrora gũkũ gwakwa, maita marĩa maingĩ mũthuri wakwa athiĩ wĩra andigaga na ciana. Rĩu niĩ ndigagwo gũkũ, ngathiĩ mũgũnda ngarĩma marigũ macio mothe wona kũu na mbembe, arabu rĩu ngoka ndarĩkia ngarera twana twakwa o wega. Na rĩu ndaikara mũciĩ maica magathi na mbere. Wona mũndũ ena wathe no arũgamie mũciĩ wake, nĩ mũrona wakwa nĩ mwega. Mũtũrĩre nĩ ũrĩ challenges nyingĩ, na niĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte example njega ya couple arĩa mena mawathe na nĩ maraikara mendanĩte. Rĩu ngamwĩra mũthiĩ na mbere gũikara ũguo, na niĩ njũĩ ũguo ndĩrona twana twanyu mũtũrerete nĩ mũgũtoria, na ciana ici nĩ igakorwo ciĩ mũbano mwega, nĩ igakorwo ciĩ mũhano mwega kũrĩ community. Na mũtikaigue gũkua ngoro, gũkorwo atĩ mwĩ muoyo na ũrĩa mwendanĩte. Hĩndĩ ciothe ndoka gũkũ ngoraga wendo mũnyitanĩte mũkĩruta tũwĩra twanyu bamwe, ngaigua ngenete mũno. Hihi mwambanĩrĩirie atĩa? Okay, ũrĩa ndagĩire mũtumia nĩndambire ngĩtiga thukuru na ngĩũka gĩcagi. Ndoka gũkũ gĩcagi, mũtumia wakwa twathomaga nake thukuru ĩmwe. Rĩu twĩ thukuru twarĩ sweethearts, no nĩndakĩambire ngĩmũtiga nake akĩamba agĩthiĩ na mbere na mathomo make na ningĩthiĩ macio mangĩ. Rĩrĩa kwao mũciĩ nĩ Mwea, gĩcagi kwao nĩ Mwea, na rĩu nĩndathiaga wĩra kũu, wĩra wa factory mwena ũcio wa Mwea kũthĩa mũcere. Rĩu ngĩinũka mũciĩ nĩndathiaga ngamuona ũguo, tũgĩcoka tũgĩtĩkĩra, tũkĩhikania, gĩtĩkĩra rĩu nĩrĩo twokire gũkũ mũciĩ na tũkĩhikania tũkĩgĩa ciana. Na nĩtũrathimĩtwo na ciana 3. Ana twĩna tũboys tũtheri tũhĩĩ 3. Ndenda gũkwĩra kaũndũ kamwe.
ndingiageire mutumia arĩigua tutiari tubotane no mundu uria atarĩigua ni ndonire ni tukubotana kwa haraka tutire twakorwo na thina no takorwo mutumia uria ndageire ni hearing twituraga turuaga. David Njeru ona arĩ mũrĩmi niagundurite ena kĩheo kĩa gũteng'era. Niĩ ni ndathire guthoma ndakinyire class 8 ndathie kĩro gĩa school for the deaf ndathomire nginyagia ngikinya class 8 arafu ndauma bau ngithie ngika vocational training ya wira wa mbao guthondeka mbao. Ndarikia guthoma wira wa mbao riu ni ndathire ngithie Reverend Muhoro High School ndakinya form 2 ni githomo gikirema ngikora kiongo ni kirandura muno riu ngiremo ni guthie na mbere riu nigu ndacokire ngiona ni wega nyambiririe gutrain guteng'eraga nginyagia umuthi no ndeng'eraga. Agundurite kĩheo gĩake na gakĩrutithia wĩra. Niĩ bakwa no njuge achievement iria ngite ni ndibotete go focus muno na ibenya riria ndeng'eraga tondu ndateng'era ibenya riu niro ritumaga ngie mbeca ngabota kurera family yakwa. Riria ndathie go train ni ndigaga mutumia mucii akirera ciana akathina mbere kurera ciana ni ararima guku mugunda tari ungiona guku mugunda marigo ni maingi tuthiaga tukendia marigo macio we akagia mbeca na ni ndi kuria camping no go train train. Arafu riu ndarikia guo ngona challenge yako cia kuimwe ni cia twika sorted ndagia mbeca maundu makwa makagira. Riu ndagia mbeca after guteng'era gwakwa guothe ni ndokire by the way ndiraka nyumba ino murona baunja na mbeca cia ibenya riu ndirathire guteng'ela last year but 2019. Uyu athiete nginya nja wa bururi na akainukiria bururi ngoga itiganite kuma mabururi matiganite ari ona wathe haiya. Okay, niĩ kabinda kana bau tene ngiambiriria kuthie na maguru ndathiaga walk ni ndaumaga kuma guku ngathie nginyagia Mwea kuria ndandikitwo. Riu ni ndathiaga na maguru ngathie biu. Aya ndathie cukuru ni ndathiaga na maguru ngĩigua hai maguru makwa me very strong. Ndathie cukuru ni gwakinyire hindi kwari na term ya kugeria guteng'era. Riu niĩ ngĩigua ndi strong no bote guteng'era na ngethi na mbere riu kuma bau aingiambia kwenda guteng'era nginyagia bindi ndirabotire ku achieve that position na ndirabota go fly outside the country guteng'era. Wa mbere ndateng'erire thiini wa Kenya ngitwika namba 1 in all the deaf schools kuria ciacemanitie ngiteng'era ngitwika namba 1. Riu kuma bau ni ndarikia thukuru riu ni ndathire ngicemania na murata wakwa akinjira ni akunjaririria kuya ambassador fulani mbote guteng'era na thie mabururi maingi kuma 2009 na ngibota go fly ngithie China ni ndathire China in 2001 ni ndathire Taiwan ni ndathire Taiwan ngifly rita ria mbere ndathie kou na ngithie ngiachieve ibenya ria marathon ngitwika number 2 ngigia medal ya number 2. Ndarikia guo ni ndacokire ngithie bururi wa Bulgaria ndacokire ngithie Bulgaria kuthie gucindana kuo kou ndari na injury ya kuguru ngitwika number 5 ndiana botana. Arafu in 2007 ni ndacokire ngithie Turkey. Ndacokire ngithie Turkey in 2007 ngitwika number 3. Nginyagia thaici kuma 2007 ni ndirathire kiria competitions ya Africa cirari guku Nairobi ndiratwika number 2. I am having my certificate. Eko nyumba ri kuma bindeo ndirateng'era ringi. 2020 maundu marari momu muno gutirari na profit ama any allowances kana kuribo ndiratrainaga kawaida na ngaruta wira wa kawaida kathie na bikibiki guku maisa marathie na mbere ota kawaida. Bau ni ma no nyende mandambure tondu ndina kibeo gia guteng'era. Family ino ndicokagio na thutha ni wathe wao ona kuri na moritu maumanaga na gukorwo na wathe. Muturire ni mwega tutingicokia twi okay tondu Ngai
nĩ watũrathimĩte na no watũmire tũkorwo tũtiraigua kĩoguo nĩ tũerewanaga tũtingĩnegena mũtũrĩre nĩ mwega na mũtũrĩre witũ wa social life nĩ mwega kĩoguo tũtingĩnegena Ngai nĩ mwega niĩ ndikuaga ngoro njiguaga ndĩiyũrĩtie biũ ndingĩkua ngoro tondũ rĩu ndĩna family no nginyagia ngoro ndĩ strong nĩ ũndũ wao ndingĩkua ngoro ndiramenya ndĩna ithenya rĩa gũteng'era ndingĩkua ngoro tondũ ndiramenya ndateng'era nĩ ngũgĩa kĩrĩa ndĩrenda ndingĩkua ngoro atĩ tondũ ndĩna wathe ciana cianyu nĩ cirĩ wathe oro wothe mũhotaga atĩa kwaranĩria ta family na kũnyitanĩra na andũ angĩ nja wa family ciana ciakwa ciothe gũtirĩ mũndũ ena wathe na nĩ mabotaga kwaria na ruga yothe ya gũkũ gĩcagi-inĩ rĩu kuma maciaro nĩ mabotaga kũrora ũrĩa nyina wao areka na ũrĩa nyina aruga na makathi mamenyete kũmenya o ũrĩa nyina wao arakorwo akiuga magakobia ũrĩa tũruga rĩu thaa ici nĩ tũbotaga gũ-communicate wega mũno na ciĩko tondũ nĩ manyitaga ũrĩa tũruga ta rĩu first born wakwa nĩ interpreter mwega mũno ainterpretaga o wega na nĩ mwega tondũ nĩ tũmũthomithĩtie basic sign language nĩ tũmũthomithĩtie andũ mothe magũkũ gĩcagi gũkũ tũikaraga nĩ makoragwo me sawa tũtirĩ tũiko keberi-inĩ ritũ na rĩmwe twaragia na andũ ta kawaida nĩ matũmenyeire hĩndĩ ĩrĩa tũna thĩna nĩ mokaga na rĩrĩa nĩ mena mathĩna ithuĩ nĩ tũthiaga andũ magũkũ itũra nĩ makoragwo matwendete nĩ tũiguanaga gĩcagi gĩkĩ andũ nĩ manyitanagĩra na ithuĩ na tũkanyitanĩra namo na hĩndĩ ya mathĩna nĩ tũiguanaga kĩoneki kĩao makĩandĩkĩte na ndemwa nene ndĩna kĩoneki na family yakwa no nginyagia kũrĩ koguo we wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu biũ ona ũrĩ na wathe kĩoneki gĩakwa nĩ mbote gũthomithia ciana ciakwa ciothe nĩgetha in future makorwo me very responsible na maica mao magĩrĩre na bau kabere gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ mũnyitanagĩra ta andũ mena mawathe na nĩ maũndũ marĩkũ mũhotete gũkinyanĩria ta andũ mena mawathe ta rĩu gũkũ Kĩrĩnyaga gũkoragwo na program imwe cithiaga kũ-happen tũgeta andũ arĩa mena mawathe tũgeta na ithuothe twathi tũgakorwo twĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩcemania rita rĩmwe mwaka ũguo nĩ tũcemanagia no hatirĩ ũndũ tũhotete kũ-achieve nĩkĩ twagĩte kũ-achieve kĩndũ o gĩothe tondũ ũrĩa wothe twenda kũ-achieve ĩkoragwo thithino itũ twagĩrĩire kũthi kũ-request gũteithio nĩ thirikari tũtirĩ twabota rĩu tũkoragwo nĩ thithino itũ na andũ a wendi mwega nĩo matũteithagĩrĩria nĩma atĩ mũtikanae gũkua ngoro mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai witũ ekũmwĩkĩra maũndũ manene mũno Rose ũboro ũcio wa kũrĩma ũrĩme biũ nĩ ndona kinya mĩanga nĩ ũbandĩte mĩanga rĩu nĩyo tũrauga irio cia kisasa ũthiĩ na mbere marigũ mau maku ũthiĩ na mbere nake David wathiĩ kũrĩa gwĩka mazoezi kũrĩa camp nĩ ndĩrakuona kĩrũgũya mũno stadium ona wambata na kũrĩa kĩroko hĩndĩ ciothe ngwĩraga ũthiĩ na mbere andũ arĩa maingĩ nĩ meciragia atĩ mũndũ gũkorwo ena wathe gũtĩ ũndũ ũngĩbotera no niĩ nĩ ndĩbotaga kwĩkĩra makwa nĩ mũrona wathe ti kwĩremwo ũguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo wathe nĩ ũndũ wa kawaida niĩ ndĩwonaga ta kawaida moko makwa nĩ mararĩma ũngĩrora mũtumia wakwa no kũrĩma ararĩma rĩu wathe ti kwĩremwo kũrĩma no nginyagia mũgũnda ũkuo moko nĩmo marutaga wĩra no ti matũ rĩu niĩ no nginyagia nganoga nĩguo maũndũ makwa mathiĩ na mbere wathe ti kwĩremwo wathe ti kwĩremwo In Jesus' name we pray. Amen. Njĩtagwo Simon Kibe.